makiria arĩithia a mahiũ gĩtongorio nĩ ũrũmwe wa arigitani KIUMBE nĩ kĩambĩkĩtwo mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩithia a mahiũ gũkorwo makĩgunĩka na ũciaro wa mahiũ mao. Tabarĩra ĩno yambĩkĩtwo na kũrĩa kana magĩkoretwo makĩambĩka tabarĩra ĩno itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩhe arĩithia a mahiũ maũtungata mega na ma gĩkĩro kĩa igũrũ na makĩria kũrĩ mahiũ mao. Nĩ mũbango ũrĩa ũkĩhũrĩtwo njeki gĩtarũ kĩa Europe itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩmi. Launch private service European Union. We have been working with them closely on disease control. Around for quite some time, and today they are going to hand over a motorbike to one of our private service providers who have been identified together with the office, and because initially they supported farmers with the poultry, so we want somebody who can closely follow them. So I will be trained in assisting the farmers in the county, who are the ones in the county, and with the assistance of the veterinary officers in the county. So I will be doing vaccinations in poultry and the other livestock. So I'm very happy for the support of motorbike that they have given me and the refrigerator and the other equipment. Na nitafurahiwa kusaidiwa na huyu veterinary practitioner ambaye tukimhitaji anaweza fika kwetu, kwa vile veterinary na staff uhaba wa staff. Kwa hivyo kama practitioner ciĩgiĩ ũrĩithia wa mahiũ, na rĩu tũkĩrongorerie kana